Francis Kimani atungĩtwo na rwĩmbo rwa gũkũngũiya gũcoka mũciĩ kwao thutha wa ihinda rĩa mĩeri 3 ya gũteithĩrĩrio kũrũngĩrĩria mĩtugo. Thĩna wake warĩ wa gũtorio nĩ ciĩko cia ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro o ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. The model reformed after gũthiĩ rehabilitation ya Waiganjo Foundation walinipea chance. Ndĩrathiĩ kũu ndĩraikara thikũ 90, ndĩrathondekwo na ndĩrathoma. Ndathiĩte kũu nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mũgũka na bangi, na icio nĩ indo iria vijana aingĩ gũkũ mtaani marahũthĩra na cikamathũkĩria mũtũrĩre. Nĩ ndĩratũraga na ihoya iritũ rĩa kwĩra Ngai Kimani ndegũtũra ũguo nĩ tondũ mũtũrĩre wake wĩ moko-inĩ ma Ngai. Amũrĩhĩra tũratũrana nake mũtũrĩre wake ũracenjia na tondũ kũringana na rũgano rwake rwa kũingĩra ũhoro-inĩ wa ũnyui wa bangi kana ndawa wokire nĩ tondũ wa frustrations cia mũtũrĩre na nĩ arĩ na kothi njega mũno ya kwenjana. No rĩu Kimani nĩ ahumbĩtwo riri ũngĩ thutha wa gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ a wendi mwega gĩtongoretio nĩ Paul Waiganjo makĩnyitanĩra kũmũteithĩrĩria gũcokereria riri ũrĩa arĩ naguo, gĩkeno kĩrĩa nyina aremetwo nĩ kũhitha. Seeing him now na eloquence yake especially in speech na venye anaongea venye na interact na watu, it's a whole different thing. Okorwo no kũhotekeke mũndũ upate chance uthiĩ ta rehabilitation center ukubali na maica maku no magarũrũke. Nĩngenaga nĩ tondũ Ngai nĩ anyonirie kĩande gĩake ndĩragĩre ho. We ũtoĩ Ngai rĩra Ngai akuonie harĩa ũrĩrĩragĩra. Nĩ tondũ nĩ tũĩ Kimani na nĩ tuĩ wĩra ũrĩa angĩruta na nĩ tuĩ ũrĩa arĩ mwanake wĩna mwerekera mwega atanakinyĩra hau arakinyirie ha kũrwara na gũgĩthĩnĩka ũguo arathĩnĩkaga. Rĩu Kimani nĩ ahetwo ndwano ya gwĩtagagĩra thamaki thutha wa kũigĩrwo kinyũthi taũni-inĩ ya Ndũndũri gwa kĩongo harĩa rĩmathagĩra ũboco wake wa oro mũthenya. Kimani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamũigĩra kinyũthi harĩa arĩrokaga nĩgetha onage ũboco wake wa o mũthenya nĩgetha naguo mũtũrĩre wake ũcenjie. Othe nĩ njũĩ mũĩ Kimani na nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtakĩrĩ na gĩkeno nĩ tondũ wa kuona rĩu Kimani nĩ agarũrũkĩte na Kimani nĩ egũtuĩka mũndũ ũgũhota gũkorwo akĩĩkĩra maũndũ marĩa marĩ make wega na kĩrĩa kĩarongoreirio agatuĩka nĩ Ngai. Rĩu nĩ kĩriũkĩtio rĩngĩ. Mwanake ũyũ no ũmwe gatagatĩ kaingĩ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ gũkũ aikari na atongoria gĩkundi gĩkĩ makĩenda ikundi cia thirikari na andũ kĩũmbe kũnyitanĩra kũhukia thĩna ũyũ matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Ndũndũri gwa kĩongo gũkũ nĩ Olkalau kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.